Ngĩmũria mũtino ũhana atĩa, akĩnjĩra ĩĩ nĩ rori yagũtha na thutha. Agĩcoka akĩnjĩra no nĩ tũtimũrutĩte, nĩ hĩndĩ tũrenda kũmũruta. Reke nĩ ngũkwĩra. Na agĩtinia thimũ. Ngĩgĩikara nyitĩte thimũ ũguo, ndona nina ndagĩka 5 ngĩmũria, nĩ mwamũruta? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ twamũruta, ahana atĩa? Akĩnjĩra, akĩamba agĩkira, agĩkira mwanake ũcio arutaga na 2NK, mũthuri ũcio akĩnjĩra no kũgũrũ agũthĩtwo. Ngĩgĩkira, ngĩmwĩra mũroretie kũ? Thika Nursing Home. Haya, ngĩmwĩra sawa. Nĩguo ndahũrĩire Maina Baba. Riboti ndĩakinyĩte ona harĩa mwaikarĩte. Harĩa twarĩ. Ĩĩ, ngĩhũrĩra Maina Baba, Maina Baba akĩnjĩra tũrĩ o, ngĩmwĩra ta guthũka Thika Nursing Home John nĩ agĩa na mũtino. Maina akiuma. Ngĩcoka ngiuga atĩ tokorwo Karuru nĩ akinyĩte. Ngĩhũrĩra Karuru nake ngĩigua ndahetwo ũhoro. So Maina magĩkinya kuo rĩ, nĩo mahũrĩire. Nĩguo Maina amenyithirie. Ngũririkana nĩ ndambakire ngĩmakana rĩrĩa ndekomposire. Thimũ nani ya mbere ndahũrĩire nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na kwarĩ ũtukũ nĩ kĩndũ thaa 5 na kĩndũ. Na ndiarĩrire merĩ. Ndahũrire akĩoya, oya rĩu ngĩkĩmũhe ũhoro. No ũigue na nĩho ndamenyire Mheshimiwa Uhuru nĩ akuĩte John na ũritũ mũnene mũno. Tondũ ambire akĩguthũka, ti ũroiga atĩa we? Nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga? Nĩguo anjũragia. Angũmĩte biũ. Ngĩmwĩra nĩguo. Akĩnjĩra, reke njũkĩrie David. David nĩ mũrathe. Na nĩguo mũrathe nao mokĩrire, nĩguo mwakĩnyitanĩire hamwe. Na Sabina,